Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gũnetha ĩmwe gatigarĩ ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa kanana ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Nation rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rũmwe na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio cigĩte ho nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ya IEBC no hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano. Mamwe ma maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩreka getha ikorwo ikiharia githurano ni kwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa ũgũri wa macini iria ikahũthĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ gĩthurano o ũndũ ũmwe kandarathi ya ũhea ya arĩa megũkorwo magĩcabithia maratathi ma gĩthurano. No maũndũ maya mothe nĩ magĩte na ngucanio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratemanĩtio wega nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ aratarĩirie ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩreka maũndũ mataringaine ona koiga ũrĩa kandarathi ĩno yothe ĩthogetwo na atĩ kandarathi ĩno yothe ĩthogetwo nĩgetha kambuni ya kuma kũrĩa South Korea itagwo Miru Systems ĩtuĩke atĩ nĩyo yaheo kandarathi. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrekirwo na kĩrathogwo na kĩrathondekanio nĩgetha kambuni iria ingĩ ciothe irendaga wĩra ũyũ cikio na nja kambuni ya South Korea ĩheo kandarathi ĩno, na nĩ kũratuĩka kandarathi ĩno rĩu ona nĩ teheanĩtwo yetereire kĩrore na kambuni ĩno ningĩ gacoka ĩgekĩrĩrwo nganja ĩkerwo kũrĩa guothe ĩkĩthegia gĩthurano nĩ kũndũ kwanagĩa na thigithigi. Gachagua nĩ aroigĩte maũndũ maya no nginya makorwo makĩigwo ũtheri-inĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa andũ aingĩ milioni 55 na haha hagĩthurano nĩ hanenda gũcina bũrũri. Koguo maũndũ maya mothe megiĩ ngucanio icio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga ũhoro wa rigging Thunderbolt nayo ngathĩti ya The Nation ĩroiga ũhoro wa ciũria queries over Korean poll kits bidder. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti rwa page 1 nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria ĩroiga ũhoro wa Craft Financiers trapping Kenya into massive avoidable debt. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa akombithania a mbeca andũ makoragwo mena wara mũingĩ makoretwo makĩhũthĩra wara nĩgetha maikie Kenya mũtego-inĩ wa mathirĩ na kũratuĩka aya nĩ akombithania makoragwo mena wara nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthondeka baida. No kĩũndũ-inĩ gĩkĩ bũrũri wa Kenya ũgatema birioni na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria haha nĩho tũthiĩte na mbere na gwĩkora thĩinĩ wa irima iriku rĩa mathirĩ tondũ tũkoretwo tũgĩkomba mbeca kũrĩ andũ mena wara gũtũkĩra magagĩkorwo no maũndũ mao maragucĩrĩria nĩ maũndũ mao marathondeka no bũrũri wa Kenya o gũkĩire ũrathiĩ na mbere na kũhorokera irima-inĩ iriku rĩa mathirĩ. Maũndũ macio magaitarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ĩno nĩ ndeto ĩrarikĩrio mũno ĩgiĩ maũndũ maya ma ngucanio cia tenda ici cia kamĩtĩ ya IEBC no itambĩrĩirie na ngathĩti ĩno iriba. Maya nĩ maũndũ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na njĩra nene mũno akoiga ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩroneka ĩna mũbango ũtarahithĩka wa ũici wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na aroiga kaũndũ gaka karekwo gũkĩhũthĩrwo system ya kĩ-digital. Ĩno nĩ system ya digital ya wikia wa kura ĩthondeketwo nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea. Ĩno nayo nĩ kambuni ĩtagwo Miru Systems. Aroiga mũbango haha nĩ gũthoga register ya wikia wa kura na oho atehena mũbango ũngĩ wa kũhinyĩrĩria kana tuge kũgiria andũ gũkanaikia kura kũrĩa kũĩkaine wega atĩ nĩ kũrĩa ya mũng'ethanĩro ũkoragwo ũkĩiyũkio mũno kana kũrĩa President William Ruto kũramenyeka ngumo yake nĩ thiĩte ĩgacoka thĩ na koguo nĩ atete kura atĩ kũndũ kũu andũ nĩ makahinyĩrĩrio nĩgetha makorwo magĩthogwo ũrĩa matagagĩkorwo magĩikia kura. Kamĩtĩ ya IEBC ndĩkĩrĩ ĩragĩcokia thitango ici cia Gachagua no Gachagua we nĩ aroiga kamĩtĩ ĩno ya IEBC no nginya etherie wega ũrĩa kandarathi ici cia mĩtambo ya gĩthurano iheanĩtwo na akenda maũndũ maya mahithũranio kwĩrwo na kandarathi ici ciheanĩtwo no. Aroiga maya nĩ maũndũ ma bata mũno tondũ gĩthurano ti ũhoro wa mũndũ ũmwe, gĩthurano nĩ ũhoro wa bũrũri wĩ wothe. Reke ngũhe ndeto ĩno wega tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩcokerera na ngĩkũhe ndeto ĩno wega. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na kũiga kwĩna mũbango wa ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkaiywo. Gachagua aroiga nĩ kũbangĩtwo gĩthurano kũiywo na aroiga atĩ maya nĩ maũndũ makahũthĩrĩrwo mũtambo wa kĩ-digital. Ũyũ nĩ mũbango kana nĩ mũtambo ũrĩa ũratuĩka atĩ ũrarehwo nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea nayo kambuni ĩno ĩretwo Miru Systems Limited. Na Gachagua koria gĩtũmi gĩa kambuni ĩno gũkorwo nĩ ĩratindĩkĩrĩrio kũheo
kuheo kandarathi ino aroiga maundu mothe ni maroneka ino ni kambuni irathi na mbere na gutindikiririo kandarathi ino na maundu maya magagicoka gukorwo ni marekika o hindi aturoneka riu twi mwaka-ini wa githurano. Gachagua akiaria na andiki a mohoro araragia egwake mucii kuria mwena wa Karen ni aroigite ati kandarathi ino yothe ithondekanitio nigetha ikorwo ni kugwira kambuni ino ya South Korea na aroiga giki ni kiundu kiria kia mutaratara muthoge wa tendering. Aroiga kiundu giki giothe ni githogothonetio nigetha kambuni ino yetagwo Meru Systems gucoka gutigirwa ati niyo ya ikorwo ikiyukia kana niyo yaheo kandarathi ino. Gachagua ni oigite kamiti ya IEBC no nginya irute nayo na niyo wira wothe nigetha kumenyeke no watuite itua ria technical specifications no oigite maundu maria no maka makinyanire hari thiini wa kandarathi ino na koiga arenda gukorwo akionio nginya minutes ya kamiti ya gitaramu ni arenda minutes icio itemanio nigetha Kenya makorwo magitaukwo ni ndeto ino na koiga kuonanio maratathi mangĩ mothe ma bata na ningĩ gukorwo gukihithuranio maundu ma uthuthuria wa uria gwacokire gukinyanirio ati macini ni igukigurwo. Gachagua aroiga haha specifications no hacokire kuigiririo weji na ukuri na koiga ati mendekithia mothe ni guthii uria mathioretwo nigetha maigirane na uhoti wa kambuni ino iretwo Miru. Na Gachagua akoria wira wa Hassan Joho na vice chairman wa kamiti ya IEBC witagwo Fahima Arafat Abdara aroiga wira wao hari maundu-ini maya mothe ma uheani wa kandarathi kana itemi riao riari ki. Aroiga aya ni andu mari na itemi ritaramenyekana na nikio aroria ciuria ici ciothe. Nirio Gachagua lerite chairman wa kamiti ya IEBC wetagwo Erastus the Con ati ena itua ria bata ria gutua ria either kurugama na Kenya milioni 55 kana agethure gucina bururi uyu na araririkania Ethecon ati ona kwa murogo wake kwo kwenyewe giki ni kiundu kiari na ciuria na Kenya nimekirire maundu maya mothe nganja. Gachagua ni oiga ati Ethecon ni oi uhoro uyu wothe no ni gukirakirite ni oi maundu maria mothe makoretwo magithie na mbere na koiga itua ria kandarathi riri ni ririkitie gutuo ati gaka ni kaundu getereire tu gwikirwo kiara na ati kiundu giki giothe gia kuheana kiria aroiga ati ni taki kiundu kingitwo ta kandarathi. Aroiga kandarathi giki giothe kiraheanwo giki no kiundu kia minyonyo iria itagwo ya PR. Aroiga giki kiundu kirekwo nigetha muingi ucoka gutuika no wahumbirwo maitho na ati kandarathi nirikitie kuheo kambuni ino itagwo ya Meru Systems ati maundu maya mothe uraigwa magithie na mbere ati angahena kandarathi rathi na mbere na guthurimwo. Aroiga maya ni maundu ma PR nigetha muingi utururio na nigetha muingi uhumbwo maitho. Ni aroiga gutiri undu ungi urabangwo haha kiundu kiria kirabangwo no kimwetu ni kibango kia uici wa githurano kiria twirigireire mwaka wa 2027. Gachagua agithie na mbere no aroigite ati kambuni ino ya Meru Systems ni kambuni icungagiriria thigithigi mabũrũri-inĩ maingĩ haria hothe yathie yahutania na maundu ma githurano guku Kenya. Gachagua ni aroigite ati kwi maundu matakoretwo magithie wega ma githurano na akaheana muhiano na githurano kiari kinini gia kuria mwena wa Magarini kuria aroiga ati oyo aragweta vice chairman wa kamiti ya IEBC uretwo Fahima ati he maundu ekire maundu mataringaine kana maundu matagiriire maundu magitwo ni mahitia ma githurano na ati riboti yothe ni yaheanitwo kuri chairman uyu witagwo Ethecon no ona Ethecon ahetwo riboti ino gutire undu ekire. Aroiga kwi maundu uyu vice chair ekaga maundu matagiriire hindi ya githurano kia Magarini na riboti ino yaheanwo kuri chairman wa kamiti ino gutire undu uri wekwo. Gachagua agithie na mbere ni aroigite ati kambuni ino ya Miru ni iritwo ni president we mwenyewe ati president William Ruto we mwenyewe ni we wirite kambuni ino ikorwo githondekania register ya wikia wa kura weru na koiga kwina mubango wa gukorwo ati aikia a kura kuma icigo iria mung'ethaniro unyitagwo mbaru muno ni makahihinywo nigetha magithio kihoto gia gwikia kura. Na hani aragwetete gicigo kia Western akagweta gicigo kia Mount Kenya na akagweta gicigo kia Lower Eastern. Aroiga guku kwina mubango wa gutigirira andu matigagikorwo makiona kihoto kiao kia wikia wa kura. Ni aroiga kwina mubango oroto uyu wa gukagiria andu makorwo makiumira gwikia kura kuruta mwena wa Laikipia, Kajiado, Kisii, Nyamira, Nairobi, Nakuru, Narok odumwe na icigo ingĩ ta kũrĩa mwena wa Trans Nzoia. Rĩu Gachagua ni arenda Meru Systems ĩigwo kũraya mũno na mĩtaratara ya ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya na koigwo na kamiti ĩno ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩra Kenya kana mendekithia ma article 227 ya gatiba nĩ makinyanĩire maya nĩ mendekithia megiĩ public procurement kana ũgũri wa mũingĩ. Aroiga maũndũ maya nĩ mabatiĩ gũkorwo kana nĩ mahingirio thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno yothe kana ũgũri na ũheani wa kandarathi ino yothe ya kamiti ino ya IEBC. Gachagua aroiga kiundu giki giothe gicoretwo nigetha mendekithia mothe maria mekuheanwo moke maigiranite kina kamiti ino kana na uhoti wa kambuni ino ya Miru na nigetha kambuni iria ingi ciothe cicoke gutuika ni ciaigwo nja maundu mothe monekane ati ni morotithia ati wira ubatiĩ gukorwo ukiheo kambuni ino ya kuma bũrũri wa South Korea. Kambuni ino ya Miru Gachagua akiuga aroiga ati ni irehete mathina kuria guothe thiaga kundu ta mabũrũri ma Asia na kuria kungi Africa na akagweta mabũrũri ta Iraq, bũrũri wa DRC no agwetete mathina maria kambuni ino yacũngĩrĩirie bũrũri wa Philippines
na kundu kungita kure gwitagwo Kyrgyzstan. Mwene kambuni ino gathiti one githina be na gutariria ni mundu witagwo Jin Bokchung na ati ni mundu wi rekodi njuru ya kuria guothe athiete wira ni tondu wa mitambo yake gukonde kinyanagira na Gachagua kahayana githina kinene kiria giacogereirie bururi-ini wa DRC. Undu wacokire guthuka muno ni ati mitambo ya kambuni ino yahagukire na moimirira ma githurano kundu kuingi magana ma ceceni ona kuria DRC maciacokire gutarwo. Kwa Gachagua ni aratariria akoiga guku bururi-ini tutibati gukorwo tukioya kambuni teno tondu kuria guothe kambuni ino yanathie maundu maticokaga guikara wega ihinda-ini oro riu. Kambuni ĩngĩ ya Kenya rĩu nayo nĩ yũkĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na njĩra nene gaka nĩ kaũndũ gathiĩte nginya igoti-inĩ rĩa maũndũ maya ma procurement na kambuni ĩno rĩga atĩ kamĩtĩ ya IEBC yokire gĩthondeka mendekithia mothe megiĩ macini cia gĩthurano nĩgetha maũndũ maya makorwo nĩ mekũingĩrana na ũhoti wa kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea. Ĩno nĩ kambuni o ĩno ĩretwo Miru Systems. Kambuni ĩno ya Kenya nayo ĩretwo Garadilel Investment. Wakiri wa kambuni ĩno nĩ ũrauga atĩ kamĩtĩ ya IEBC yaheanĩte kandarathi ĩno ĩkĩmenyaga wega atĩ gĩkĩ no kĩũndũ gĩa gũteithia Kenya thaha tondu maundu mothe macoretwo nigetha kambuni ino ya Miru Systems yuke irwa ati niyo yahotana. Maundu mothe maheanitwo uria kambuni ino iguka irwa ati niyo hingitie mendekithia maria me haha mothe. Haha to horo wa macini cia githurano hena nginya tende ya ucabithia wa maratathi ma githurano giki no kiundu kingi kirathie gukorwo kina ngucanio. Wakiri wa kambuni ino aretwo Julius Meiri ni aroiga ati ona matieritwo horo wa value ya tenda no na materitwo horo wa value ya tenda ni meritwo makorwo magikira ciringi milioni 30 cia tenda security na koiga ati mutaratara uyu wothe wa tenda wari tu o kiundu gia guthie ndumaini. Aroiga ni ta kiundu gia guthie ndumaini we muohe maitho tondu gutire ndumiriri kamiti ya IEBC yendaga kurekereria na gutire ndumiriri kamiti ino ya IEBC yendaga kuhe kambuni iria ingi ciothe nigetha kambuni ici ingi ciothe iturure ndumaini na kambuni imwe ikorwo yo noyo yarirwo ni utheri. Uyu wakiri wa kambuni ino ni aroiga kambuni ici ingi ciothe ni kuritoherio ciarituhagerio maundu nigetha muhotani wa kandarathi ino akorwo no mwetu na muhotani wa kandarathi ino endaga akorwo no kambuni ino ya South Korea ino itagwo Miru Systems. Uyu wakiri aroiga kambuni iria ingi ciothe itiaheagwo ndumiriri cia bata ciigitwo ndumaini ikarituherio maundu nigetha gutuike ati no kambuni imwe yacoka gukorwo ni yakinyaniria maundu maria mothe kamiti ino ya IEBC irenda. Ona muno wakiri uyu ni aroiga ati ona technical standards kana ikiro cia gitaramu cia macini iria ciendagwo ati matieragwo ni ikiro ihana atia na matiheagwo maratathi mamwe ati maratathi mamwe maheagwo mari vague na maratathi maria mangi mari na ndeto itarikite ndeto nuthu itarataukika na mangi matuika ati mari na uhoro nuthu nigetha kambuni ici ingi ciothe ithogomanirwo no kambuni ino ya Miru Systems yo ya barare nigetha ikiheo kandarathi gutire ciuria cikurio andu mekwirwo ino noyo kambuni irahotire kuhingia mendekithia ma kandarathi. Kwa kambuni iria ingi ciothe ciheagwo maundu nuthu na makacoka makaheo ningi maratathi mangi mena maundu matarataukika nigetha o maremwo ni kuhingia mendekithia ma kambuni kana matende ino nigetha kambuni oro imwe icoke gutuika niyo yakinyanira. Muhiano ni maroiga ati ona ndumiriri ya kwirwo maheane quotation ni mabati gukorwo makirwo mekuheana quotation ya mbeca iriku matieritwo ndui no wirwo quote uheane ukihuga mbeca ni dola cigana kana wirwo kuthira mbeca cia Kenya kiundu kiu matieritwo na ati ona kumwe kamiti ya IEBC ndia meraga niki marendwo matware ni murerwo muikie mendekithia manyu ma kandarathi no mutirerwo niki giki murerwo muge no muhote gukorwo mukiendia. Aroiga maundu maya mothe mari macore nigetha kambuni imwe kinyanire na wakiri uretwo Meiri ni aroiga ati muhiano kamiti ya IEBC ni oigite ati ukihoya kandarathi ino ukorwo wanekithia ithurano 11 ati kamiti ya IEBC oigite nigetha ukorwo ni ukinyanire gukorwo ukiheo kandarathi ino ukorwo wanekithia ithurano 11 wathie thini wa website ya kambuni ino to Miru Systems ona onogo maroiga mekithitie ithurano 11 kogo maundu maya magathi makaringana cira uyu we mbere ya tribunal ya kandarathi cia muingi na no ragithi na bena guthikiririo no turio hau. Riu kamiti ya IEBC ni yambite kurugamia mubango wa uguri wa macini cia kuthika thiini wa githurano giukite na gaka ni kaundu gekikite thutha wa mung'ethaniro gukorwo ni makaite na kuga uyu ni mubango wiho wa uici wa githurano. Kwina nginya cira wa gukirira mubango uyu ni cira urathie na mbere thiini wa bodi ya kumurika maundu mothe megie ugurania wa muingi no thina haha ni umwe ni ati review ino yakiria thiko 14 kana hihi macira maya makorwo ni meguthie na mbere na kwigucia magoti-ini maya ni maundu magikorwo magiuka gutuika githina kuri kamiti ya IEBC maundu maya mahota gucogeria githina kingi no nginya kamiti ya IEBC nao makore ati ni megucenjia mibango na maundu maria metagwo ma mahinda kana timeline iria makoretwo makiheana ya mehaririria ma githurano kinene kia mwaka turorete. Kiria haha kiambite kurugama ni maundu megie uguri wa macini cia kuthika githurano-ini na maundu ma ucabithia wa maratathi ma wiki wa kura kuratwika ona mone mambite kurugama gutari na indo ici uririkane gutire githurano no kamiti ya IEBC
IBC ne yugete ogori wa indo iria ingi cia githurano indi iria cietagwo non strategic kana indo itari cia bata muno itahutanĩtie hasa na githurano ogori wa indo icio ciothe ni ũrathiĩ na mbere koguo maũndũ marĩa marugamĩte no maya ndagweta maya ma macini cia kuhũthĩka gĩthurano-inĩ na maũndũ ma ũcabithia wa maratathi. Wĩrĩgathĩ wa Gachagua haha maratathi ma gĩthurano nĩ arahithũrĩtie koiga kambuni ĩtagwo Deraru nĩ kambuni ĩrĩ na ũhoti wa gũcabithia indo ta ici, nĩ ĩcabithagia indo ta mbeca na indo ta ici cia kuhũthĩka ta maratathi ma gĩthurano. Nĩ aroigaga atĩ ĩno nĩ kambuni ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ amwe a bũrũri wa Kenya na aroiga maũndũ maya mothe mohithanĩtio na ũcabithia wa maratathi maya ma gĩthurano. Kamĩtĩ ya IBC rĩu haha no nginya ĩkorwo ĩgĩthitora tondũ ici nĩ thitango nditũ mũno. No nginya kamĩtĩ ĩno ĩkorwo nĩ ĩgwĩka maũndũ ma gũcokia mwĩhoko wa Kenya harĩ mĩtaratara ya gĩthurano. Timeline ya kũrora gĩthurano-inĩ nayo reke ngũtarĩrie ũrĩa ĩhana tondũ ĩhana ta ũũ. Oktoba gũikinya 15 ciama ciothe cia gĩũteti ibatiĩ gũkorwo ineanĩte marĩtwa ma abithaa ao na signature cia abithaa acio ikorwo ineanĩtwo. Oktoba 30 mawatho ma ciama megiĩ nominations mabatiĩ gũkorwo maneanĩtwo kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti na maraneanwo kũrĩ registrar nĩgetha mahũrwo mũhũri. No gũgĩkinya Novemba 6 mawatho macio ma nominations marĩa marĩkĩtie gũthũrimwo nĩ registrar mabatiĩ gũkorwo maneanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ya IBC. February 10 mwaka wa 2027 abithaa wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari no nĩ arenda gũkana rogama egete o kimwe kana kiria kĩngĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene no nginya akorwo agĩtiga wĩra wa thirikari nĩgetha akĩrore maũndũ-inĩ maya ma campaign. March 16 ciama ciothe irerwo nĩ igakorwo ineanĩte list ya membership kũrĩ kamĩtĩ ya IBC na ndũmĩrĩri ya gĩthurano kĩa wamũrani kĩrĩa gĩtagwo kĩa nominations. Mweri 8 mweri-inĩ wa gatano ciama ciothe cia gĩũteti irerwo igakorwo irĩkĩtie maũndũ ma nominations na ngarari ciothe cia nominations ikorwo rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũthikĩrĩrio nĩgetha ngarari ta icio icoke gũtuĩka nĩ igũtuithanio. Kũrĩ mweri o icio 8 mũndũ wothe ũrarũgama atarĩ na kĩama arĩa metagwo independent marerwo magakorwo maneanĩtwo o mũndũ aneanĩte rĩtwa rĩake na aneanĩte rũri rwake rũrĩa akahũthĩra kũrĩ kamĩtĩ ya IBC. Mweri 24 mweri-inĩ wa gatano mũndũ wothe ũretha gĩtĩ kĩa president arerwo agakorwo agĩtwara signatures itanyihĩire 2,000 cia aikia a kura thĩinĩ wa kaunti nacio itanyihĩire 24. Gaka nĩ kaũndũ gagekĩka mweri 24 mweri-inĩ wa gatano. May 29 nginya June 11 mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ no nginya agakorwo andĩkithĩtio na agacoka kũiyũkio nĩ kamĩtĩ ya IBC. Koguo angĩkorwo nĩ wenda gĩtĩ ũririkane maũndũ ma kũiyũkio na kũneana maratathi maku kũrĩ kamĩtĩ ya IBC maya nĩ maũndũ marekĩka kuma mweri 29 nginyagia mweri 11 mweri-inĩ wa gatandatũ. Tareke ngũtarĩrie presidential candidates magacokia maratathi mao gatagatĩ ka mweri 29 wa gatano nginyagia June 11. MPs nĩ kuma May 29 nginyagia June 1. Senators nĩ kuma mweri 29 mweri wa gatano nginyagia June 2. Governors June 3 nginyagia June 6. MCAs nĩ June 2 nginyagia June 11. Women reps nao nĩ June 7 nginyagia June 11. Ngathĩti ono ĩrauga ngucanio ciothe cia wamũrani ibatiĩ gũkorwo irĩkĩte ithikĩrĩirio na igatuithanio gũgĩkinya June 23. Mweri ũcio ndagweta May 29 nginya August 7 nĩ ihinda rĩrĩa rĩtagwo rĩa official campaign. Koguo campaign ciothe igakorwo igĩkĩka ihinda rĩrĩa official, tiga haha andũ meheaga mahinda mao. Campaign official ihinda nĩ kuma mweri 29 mweri-inĩ wa gatano nginyagia mweri 7 mweri-inĩ wa kanana, na campaign ciothe igathira August 7. Nĩ kuga campaign igathira thikũ 3 mbere ya gĩthurano tũgĩkinya mũthenya wa kerĩ August 10 gĩthurano gĩkorwo gĩgĩkĩka. Nĩ ngũtithia na ngĩcoka ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria tũcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ũngĩcoka ngathĩti-inĩ mũini wĩ ngumo nene mũno wa nyĩmbo cia country wĩtagwo Dolly Parton nĩ arĩkĩtie gũkua. Dolly akuĩte na mĩaka 80 na arakuire thutha wa gũtindĩkwo kwa ihinda inini tu nĩ ndwari ya cancer, ona arakuĩrĩre thibitarĩ-inĩ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Dolly Parton ararĩ mũini mũtĩĩku na mwandĩki wa nyĩmbo wĩ gatũ, ararĩ mũthaki wa thenema, ararĩ mũhũri wa biacara na mũnyitanĩrĩri andũ arĩa metagwo philanthropist. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarutaga mbeca ciake gũteithĩrĩria andũ. Dolly Parton nĩ mũndũ weyakire kuma ũkĩa-inĩ mũnene kwao, maciarĩtwo marĩ 12, maciarĩirwo o kanyũmba kahũthwo ro kambao kũndũ gũtarĩ mbeca. No ngathĩti ĩno ĩrauga ona matarĩ na mbeca nyũmba yao kana mũciĩ wao kwaihũrĩte rwĩmbo. Nyina atũraga ainaga nyĩmbo cia kanitha na hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũina cia kanitha akaina nyĩmbo traditional, nyĩmbo cia gĩtene. Mamwe ma mathĩna marĩa Dolly agereire nĩ mwacokire kũinĩra nyĩmbo ciake ta rwĩmbo rwake rwĩtagwo Coat of Many Colors. Nĩ oigaga ũrĩa nguo yake yahũrĩtwo ira nginya ĩkahana mũkũnga mbura, nĩkĩo oigaga nguo ĩno yacokete ndũngĩamenyire rangi wayo ĩkĩgũrwo nĩ ũndũ wa iraka cia marangi tofauti. Dolly
Ambĩrĩirie kũina nyĩmbo arĩ o mwana mũnini, akĩina mũno nginya radio na TV cia kwao itũra ikĩmũkũrana, akĩina nginya agĩkũranwo kũndũ gwĩtagwo Nashville. No kĩrĩa gĩatũmire oimĩre biũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa athire thĩinĩ wa Potawagon na show Potawagon, no nake arĩ mũini wĩ ngumo mũno. Haha nĩ wacokire kũmenyeka mũno, na haha Dolly Parton nĩ acokire kũgĩa ngumo ta ndegwa ndũinĩ ũndũ wa mũgambo wake na ũkengu wa mĩtheko hĩndĩ ciothe. Dolly Parton nĩ mũndũ ũrathekaga ona akĩina. Gaka nĩ kaũndũ karonanagia nyĩmbo ciake irũmaga o ngoro thĩinĩ. Hĩndĩ nĩ yakinyire yake ya gũtigana na Potawagon, haha nĩgetha akorwo akĩrũgamia ta mũini kĩũmbe, na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire gũtunga rwĩmbo rwĩ ngumo rwĩtagwo I Will Always Love You, rwĩmbo rwacokire gũcokerwo nĩ mũini wĩtagwo Whitney Houston thĩinĩ wa thenema ĩtagwo Bodyguard. Arĩa matoĩ rwĩmbo rũrũ kabere macokire kũrũmenya hĩndĩ ĩrĩa rwacokirirwo nĩ mũini wĩtagwo Whitney Houston. Na Dolly acokire aruta rwĩmbo rũrũ rũkĩũmbũka nginyagia number 1, na rwacokerwo nĩ Whitney rũgĩcoka ningĩ o gũkinya nginya namba 1. Rwĩmbo rũrũ rwaikarire rũrĩ namba 1 kahinda ga ciumia 16 kĩmũrutio. Dolly Parton nĩainaga nyĩmbo cia maũndũ make mũno, maũndũ marĩa agereire. Ta rwĩmbo rwĩtagwo Jolene, ainagĩra mũirĩtu akĩmwĩraga ndũkandunye mũthuri, na nĩma he kairĩtu getagwo Jolene gathakaga na gathekia mũthuri we wĩtagwo Caldin. Kairĩtu gaka karutaga wĩra thĩinĩ wa bengi, gathiaga kahe mũthuri we gĩcimairo, mũthuri wake akenda kũmumuthũka na akĩona nĩ egũtunywo. Ĩno nĩ bengi yakoragwo kũrĩa mwena wa Nashville. Dolly nĩ acokire kũgweta thutha-inĩ atĩ mũthuri we nĩ ũndũ wa gũkenio nĩ kairĩtu gaka, atĩ ndatĩraga bengi, atũraga athiaga bengi na ndendaga gũtungatwo nĩ mũndũ ũngĩ athiĩ bengi, endaga gũtungatwo nĩ kairĩtu gaka tũgetagwo Jolene. Dolly ona nĩ akinyaga handũ akoria mũthuri we ndũgĩthire bengi mũno, na ti atĩ twĩna mbeca icio nyingĩ. Nĩguo agĩcokire kũmenya athiaga nĩ ũndũ wa kairĩtu. Nĩ ainĩire kairĩtu gaka rwĩmbo agĩkĩra ndũkandunye mũthuri, ona gũtuĩka nĩ njũĩ wĩna ũhoti wa kũndunya, na ũndũ-inĩ wa mwanya kairĩtu gaka nĩ ndoiga getagwo oro ũguo, getagwo Jolene, no nĩ endete rĩtwa rĩrĩ, koguo nakĩina rwĩmbo ndacenjirie rĩtwa rĩrĩ. Kairĩtu gaka kainĩrwo rwĩmbo no gũtigaga atiganie na mũthuri wa Dolly biũ, na Dolly na Dean macokire gũikara me kĩhiko-inĩ hakuhĩ mĩaka 60. Dean nĩ gũkua akuire mwaka wa 2025 thutha wa gũikara kĩhiko-inĩ na Dolly Parton kĩhiko kĩa mĩaka 59. Dean na Dolly macemanĩtie marĩ anyinyi mũno mwaka-inĩ wa 1964. Hĩndĩ ĩyo Dolly Parton arĩ na mĩaka 18 nake Dean arĩ na mĩaka 21. Gũtuĩkaga atĩ makĩonana, ũcio warĩ mũthenya wa Dolly Parton wa mbere gũthiĩ kũrĩa Nashville, na athiĩte nĩgetha agĩthambie nguo ciake. Athiĩte kĩthambĩrio-inĩ kĩa nguo, kĩmwanake gĩgĩũka atĩ kĩna kĩ-pick up gĩkũrũ, na kanda ĩno yokire ĩkĩruta mũtwe nja ĩkĩmwĩra we nĩ ũkũhĩa nĩ riũa mũno. Nĩ kanda ĩno yendaga Dolly aigĩre pick up-inĩ yake, no Dolly nĩ aregire. Kanda ĩgĩthiĩ ĩgĩpack pick up, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ he Dolly, ĩkĩambia kũmũhe ng'ano nyingĩ. Magĩthiĩ nake nginya gĩthambĩrio kĩa nguo, Dolly akĩambia kũruta nguo ciake macini-inĩ agĩcikũnja. Kanda no ĩramũhe ng'ano, na hau kanda ĩkĩhoya ndĩti ya mbere. Dolly Parton nĩ aregire, no kanda ĩno yainũka. Thutha-inĩ nĩ acokire gũtwĩra atĩ ainũka oigire mũirĩtu ũcio no mũhikia, no nĩ magĩcokire kũhikania, na thutha-inĩ magĩcoka gũikara mĩaka 59. No Caldin we ndathiaga nyĩmbo-inĩ cia Dolly Parton. Ngathĩti ĩno roiga nĩ mũndũ notoriously private, nĩ mũndũ wendaga gũikara maica make. Rĩu erĩ nĩ makĩrĩkĩtie kũhurũka, maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya This Standard. Gĩthiĩ ngathĩti ĩno na mbere. Akenya mena ihinda inyinyi mũno rĩa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthandano wa mbura ya El Nino. Ataramu a rĩera rĩu maroiga atĩ mbura ĩno ya mũthandano wa El Nino no yambĩrĩrie o na mweri wa September. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũroiga atĩ counties 20 nĩ ikwambia gũkorwo ikĩamũkĩra mũthandano wa mbura ĩno ya El Nino mweri ũkĩte. Kũndũ ta icigo imwe cia kũrĩa mwena wa Western na icigo imwe cia mwena wa Rift Valley igũkorwo ikĩambĩrĩria kwamũkĩra mbura ĩno mweri-inĩ wa September. No icigo icio ingĩ cia bũrũri igũkorwo ikĩambĩrĩria kwamũkĩra mbura ĩno kwambĩrĩria mweri wa October. Na ataramu nĩ maroiga ĩno nĩ mbura ĩgũkorwo ĩkiura ĩrĩ ya mũthandano, nĩ mbura ĩgũkorwo ĩnene mũno. Na ataramu nĩ moigĩte atĩ kũndũ kũmwe ĩno nĩ mbura ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩrĩ o nene nginya mweri-inĩ wa Januari. Kũndũ kũrĩa kũrerwo atĩ mbura ici nĩ igũkorwo inene mũno na nĩ igũkorwo ciĩ njehu nĩ gũkũ Nairobi, Kiambu, Nakuru, Nyeri, Meru, Embu, Machakos, Kitui, Makueni, Kajiado, Bungoma, Kisii na kũrĩa mwena wa Kakamega. Ataramu maroiga Nairobi mbura ĩkambĩrĩria gũthandana kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa October. Nĩ maroiga andũ meharĩrĩrie, mbura ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkiura na mũthandano ũterega kuonekana. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu MP wa Mount Elgon etagwo Fred Kapodi nĩ andĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩkuũ gĩa kansela wa tene na mũhũri wa biacara wĩtagwo Nathan Wasama Masai. Kapondi etĩtwo nĩ borithi nĩgetha akorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri yake mũthenya wa Jumatatũ, na andũ 6 nĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Wasama nĩ kũrathwo arathirwo na agĩcoka kũragwo. Arathirwo nĩ njangiri ciarĩ na nduthi igĩcoka gwĩthara, na arathirwo o thutha tu wa kwanĩrĩra kuuga atĩ nĩ akarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa MP mwaka-inĩ wa 2020.
2027 na nä kä andå aingä makoretwo makiuga kä å ndå gä kä gä othe nä kä å ndå kä ohithanä tio na maå ndå ma gä ciaca. Bamĩrĩ yake nä koretwo kiuga må ndå wao ndorä tio kä ndå kä ngä orä tio maå ndå ma gä ciaca. Maå ndå macio mothe magatarä rio nä ngathĩti iyo ya The Standard ngithie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation na ũhoro wa ngucanĩrio cia tenda cia kamĩtĩ cia ABC. Gaka nĩ kaũndũ karatarĩrio ndigũcokera no maũndũ tondũ ndatarĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩma gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ngucanio ĩratuĩka atĩ maũndũ maya mothe marekagwo nĩgetha o kambuni ĩmwe tu, kambuni ĩretwo Meru Systems Limited nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea, atĩ ĩcoke gũtuĩke atĩ nĩyo yakinyanĩra nĩgetha kandarathi ĩkorwo ĩkĩheanwo kũrĩ kambuni ĩno, na Gachagua nĩ aroigĩte atĩ maya mothe nĩ maũndũ marabangwo nĩgetha gĩthurano kĩa mwaka tũrorete gĩgakinyĩrĩra kũiywo kana gũthiorwo. Ngĩtigana na macio ngĩthiĩ page 12 ya ngathĩti ĩno. Borithi rĩu nĩ megũcenjia uniform nĩgetha makorwo mena uniform njerũ. Uniform ĩrĩa makoragwo nayo ĩkoragwo na kĩrangi kĩa blue gĩcamu. Ĩno nĩ uniform ĩracoka gũtuĩka nĩ kweherio. Ĩno nĩ uniform ĩrĩa yarehirwo mwaka wa 2018 na President William Ruto akarugũria uniform ĩno njerũ ya borithi mũthenya wa rũciũ. Gaka nĩ kaũndũ gagekĩrwo kũrĩa mwena wa Gachagua. Ndeto nĩ cikoretwo cikiuga atĩ borithi onao matiendete kĩ uniform gĩkĩ makoragwo menakĩo, ona Kenya nĩ moigaga kĩ uniform gĩkĩ ti gĩthaka. No andũ moigaga uniform ya tene cokio, andũ matirakoretwo makiuga ũhoro wa uniform njerũ. No rĩu kũracoka gũtuĩka ĩhĩ ona ti ĩrĩa atĩ nĩ andũ mendaga megũkorwo makĩreherwo uniform njerũ. Macio mothe na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.